na ngwirago na mbara ĩrĩa nene mũno mwarimu mũcio tere ya Ukraine na Russia ndĩgathira nĩ matharaita gũthira ĩgathira nĩ andũ gũikara thĩ kwaranĩria. Ũguo nĩguo ũthũngĩru wĩ wa bata, gũikara thĩ kwaranĩria mera nĩ ũhoro wa ma, tondũ twatũra tũrũaga rĩ ũhoro ũyũ ũngĩninwo nĩkĩ maranĩrie ũhoro wa ma, nĩkĩo truthfulness, ũhoro wa ma arĩ ũhoro wa ũthũngĩru, kwaria ũhoro wa ma, tondũ mũndũ ũcio ũrarũgama harĩa karuma ũrĩa ũngĩ kwaria ma nĩ maheni araria. Korwo nĩ ũhoro wa ma angĩkora mũndũ ũcio mang'ethanĩre amwĩre. Ningĩ ona ndĩreciria ona ma no yarie ũthũngĩru nĩ ũkwaria hatarĩ ciugo. Ũthũngĩru mwarimu mũcio rĩ nĩ wĩtetagĩra guo mwene. Yes. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ũkĩrĩ ũhoro wa bata mũno. Kĩndũ kĩngĩ ndĩrakorire kĩa bata mũno haha rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo moral uprightness. Moral uprightness rĩ nĩ kwaria ũhoro wa mĩtugo mĩega mwarimu mũcio nginya mĩkĩre yaku ya maũndũ. In summary, integrity is about positive and upright morals. Iyo nĩyo integrity. Yes. Nĩ ũhoro wa mĩtugo mĩega. Mĩtugo mĩega kuma ciĩko, mĩarĩrie, mĩhumbĩre, mũrĩre, maũndũ-inĩ mothe all round. Nĩkĩo tũkĩambĩrĩria ngwĩrire integrity is everything. Inooro. Sheshe ni hakuhĩ nawe.